mase nigari tukarega turoraga guko mwena wigie wa gatagati na njira nene na gakaroro horo wigie uria ageni moka guko magiro guikara ha ni rashiga na kogo mase happy birthday na ni joy chamuni akihaririria kindu ni tondu wa muthenya wa umuthi tondu okirikani okay mweshimwa tugicokereria you know Doi urari horo wigie muhuri ni ma ukoragwo wirungu rwa president niwe appointing authority no mundu uyu gwitwo attorney general mundu uyu ni mutari wa thirikari na tukihutha gatiba ya 2010 ni ati mundu uyu gwitwo attorney general ni government principles legal advisor ni mutari wa thirikari na ni ari na ni ahetwo muigiriki wa ukorwa agitigirira ati undu wothe urekika ni warumirira kiwatho na muhuri utana huthikane ati gutiri undu no mwe ungikuona muhuri uyu uragarara watho then ni hamutaithiriria uyu kana principal uyu mutaithiriria wa president ahetwo uigiriki uyu negative na ari tani twabe tuthi hari attorney general maundu mothe magikwo ni maringanite na watho mbere ya mawatho mothe tuhitukie thiini wa bunge ri watho ucio ni uhitukagira wabici ya attorney general okay thutha wa mawatho kuhituka bunge na gwikirwo kirore ni president ni maita maigana igoti ricokete rigoka rikauga watho uyu mwathondekire ri ni uruganite na katiba nitwanyitana na mahinda macio mothe gutire hindi kuri kwahitukio watho tutari na attorney general wa keri maundu mothe ma thirikari magitwo nginya ngirimiti ici cia gukomba mbeca na maundu maria mangi igikwo watho wa bururi witu ugite atiriri no nginya attorney general andikirwo marua aheane woni wake kana undu ucio rekwo ni uringanite na watho umuthi ri na koguo wira wake ni kuheanaga wira wake ti kuhuraga yeah sure niguo na koguo kiuria kia no uigite muhuri ri angikorwo ni nie nguheanaga mataro tiguo chief principal legal advisor angikorwo ni nie heanire na ngone kuga nie no nguithio murigo wondu wothe ungikika uruga kinyume kia watho na mataro macio ma attorney general ri mokaga mari mandike angikorwo ni nie ndiratarana ri na no nie ndina muhuri ri angikorwo ndu uyu ndiratarana no ukorwo na umithio kindu kiria gitagwo personal benefit hari nie ri no na ni nie ndina muhuri ri no heane mataro mararora kiguni giakwa iguru ria bururi tondu no nie ngahura muhuri no umuthi ndaheana mataro mundu uria wa muhuri ri tondu onake no mutari wa president no amwire haha ona tutaritwo u niturie ria keri nitucenjetie mawatho maria maheanite mahinda maria muhuri ucio ubatie kuhuthika aca no mundu na muhuri gwake bedroom mutahiru atagikana gwo mweshimwa na nino agency ya kana fata uyu munene wa kweheria tondu turamenya hedi muturi arari hota attorney general ni arigiria no muhuri uto niguo hedi yo nwendagwo uthie uikarage kuri chief of staff na akirega na kuma hedi twagire wihathi gutire hedi muhuri uri waikara na muhuri watho cio urahitukirio ri ngarana hedi murahitukirie turi rutha watho cio urahitukirio ri tani tuthie turore tucoke rekondi-ini cia mbunge watho ucio kihitukio muturi niwe wari na akenya ri akorwo watho ucio ni uruganite na katiba ri magoti maitu mari kuo niguo
na nikio mahinda maingĩ ona bunge tikimenyio mwotoire nikio bunge hetũkagia ũndũ na president tikimenyio ũtũire nikio na president bunge hetũkagia ũndũ president agekĩra kĩrore watho ũcio mũswada ũcio ũtuĩke watho wa bũrũri wathio igoti-inĩ rĩkauga aca nĩ mũkĩrĩte mĩhaka no kũratuĩka bunge ya bũrũri nĩ nyite mĩgwate nĩ president na igoti onario nĩ rĩrahũthĩka kĩũteti na kana nĩ rĩratwarithio na mĩtaratara ya ũteti nĩ president igoti rĩrĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ maya marĩa tũrauga atĩrĩrĩ itua rĩrĩ rĩa igoti rĩrĩ rĩ nĩ itua rĩa igoti rĩrĩ inyite mũgwate ona thĩinĩ wa bunge rĩ nĩ matua marĩkũ tondũ tarũgarana rĩ nĩ twagucanirie mũno mwaka ũrĩa ũrathirire igũrũ rĩa finance bill na ithuĩ ta bunge rĩ niĩ ndarora Garana Nyeri nĩ tũrabatara barabara ya dual carriageway Nyeri thibitarĩ ya cancer harĩa Kĩmathi Nyeri kĩharo kĩa Rũrĩng'u Nyeri laboratory cia ciana citũ iria irĩ JSS nĩguo Nyeri mariko marĩa mathukuru kũrĩa ciana citũ irarugĩrwo Nyeri mabarabara Nyeri maĩ ũhoro ũrĩa ndakora mũruna witũ ũrĩa uma hao kugaga mũtimia ũthiaga kilomita 8 gũtaha maĩ ũguo rĩ bũrũri ũyũ rĩ ũrĩa mona mabata marabatara mbeca nĩgetha tũnyihanyihie mũrigo ũrĩa tũrĩ naguo ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ciana citũ iria itahotaga kũrĩa irio thukuru tondũ gũtirĩ na mbeca cia kũigana na gũtirĩ handũ hangĩ hakũruta mbeca tiga tũkĩũnganirie magoti kana tũkombe na koguo rĩ no Akenya marĩkia kuga na nĩkĩo mũbango wa bũrũri witũ thiĩte atĩrĩrĩ ona bunge mahĩtũkia mũswada rĩ mbere ya wambĩrĩrie kũruta wĩra ta watho bũrũri ũyũ rĩ harĩ na gĩcungi kĩngĩ harĩa igũrũ gĩa president na kĩrore gĩake nĩguo ona ithuĩ ta bunge tũhĩtũkĩtie rĩ president akinya harĩa akiuga kũringana na ũrĩa ndona Akenya rĩ watho ũyũ rĩ nĩ ndarega gwĩkĩra kĩrore mĩtaratara ĩyo rĩ ĩrĩ oho ũmũthĩ nĩguo tũrĩ na ikĩro weka ũũ Garana ndũnaheo hinya wa gũtuĩka atĩ we nĩwe gĩtu igũrũ rĩaku rĩ mũgambo waku wauma rĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ gũtirĩ mwĩgariũrĩre gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩthiĩ kuga aca ona mũgambo ũcio waku umĩte rĩ nĩ tũcoke harĩa tũthikanĩrĩrie rĩa kerĩ na nĩkĩo tũhetwo njĩra icio cia igoti nĩkĩo tũhetwo atĩ ona bunge yaheo hinya wa gũthondeka watho ũcio igũrũ rĩa bunge nĩ harĩ president na kĩrore gĩake mheshimiwa hetha makondo nĩ mathira mũno na no ũkũnjĩtĩkĩra ũguo tondũ nĩ mathianga nĩ tondũ no ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mheshimiwa Wanjikũ aroria atĩrĩrĩ mheshimiwa akĩaria ũhoro wĩgiĩ ciana kũremwo nĩ gũthiĩ thukuru nĩ aramenya atĩ thaa ici thirikari nĩ ĩremetwo nĩ kũrekereria mbeca cia capitation na kwĩna mĩhang'o ĩrũgamĩte mathukuru-inĩ tondũ thirikari nĩ ĩregete kũrekereria mbeca Garana harĩ abunge arĩa marĩ bunge ũmũthĩ ndiũĩ kana kũrĩ mũbunge ũngĩrĩte maita marĩa niĩ thiaga thukuru kana andũ akwa Garana ũmũthĩ thĩinĩ wa Nyeri na thĩinĩ wa Kenya thukuru iria irĩ thĩinĩ wa constituency ya Nyeri town rĩ ndaheana basarĩ nĩ niĩ ndĩtwaragĩra nganengera mwarimũ ũguo na ndaga gũtwara rĩ nganengera chairman wa CDF atware na kamĩtĩ yake kana nganengera constituency office manager wakwa atware thukuru cia ndĩ o mwaka niĩ kana mũndũ wakwa tũthiaga thukuru icio maita merĩ harĩ mwaka tamu ya mbere na tamu ya kerĩ ũguo arĩa angĩ makĩaria niĩ nĩ njikarĩte mũtĩ wa gĩthomo harĩa Gĩtina nĩ nyingĩraga thukuru kuma hau rĩ thukuru ciothe iria irĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kũrĩa ciana citũ ithomagĩra nĩ ithuĩ twĩtwaragĩra ceki thukuru
na taru mutambo-ini wakwa wa Facebook nĩ ndĩrekĩrĩra aciari ũmũthĩ twatwara thukuru ĩno neno ceki mũthenya ũmwe tũratwarire thukuru 50. Koguo harĩ mwena wa ũrĩa thukuru cikarĩte rĩ, njĩtĩkĩtie ndĩ ũmwe wa ambunge arĩa marĩ na ũmenyo kabisa nĩ ũndũ wa kwaranĩria na arutani. Ndathiĩ thukuru nĩ njaragĩria ciana mahinda maingĩ, nĩ njĩraga gwakwa gũtirĩ thukuru ona ĩmwe itetagĩrwo aciari na ngathiĩ kuo tũkaranĩria. No atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe rĩ marabatara mbeca, na Akenya ndĩmathaithe, mbeca itihũthĩkaga ciothe mũthenya wa mbere. Mbeca tũgayanĩtie cia gĩthomo harĩ iria ihũthĩkaga budget-inĩ tamu ya mbere, tamu ya kerĩ, tamu ya gatatũ. Mbeca iria thirikari ĩhũthĩraga rĩ nĩ iria tuonganagia igoti, tũtionganagia igoti rĩothe mũthenya ũmwe. Na koguo na ũmũthĩ nĩkĩo Nyĩrĩ rĩ, tamu ya mbere twambire kũheana basarĩ ya thukuru cia day ciothe peke yake. Ĩgĩthira tũkĩheana basarĩ ya ciana iria irĩ form 4 ciothe. Na ciana iria ciaingĩrĩte mwaka wa mbere university na colleges. Thaa ici tũranengeranire basarĩ ya ciana ciothe cia secondary. By kiumia gĩkĩ rĩ kũraingĩra mbeca ingĩ, rĩu nĩho tũkũrĩkia ciana iria irĩ college na university. Mbeca itionekaga ciothe mũthenya ũmwe, na ona ingĩoneka ciothe mũthenya ũmwe rĩ itihũthagĩrwo mũthenya ũcio ũmwe. Nĩ kũringana na mabataro marĩa maroka. Koguo mwena-inĩ wa thukuru nĩ tũcereirwo, tũrahingũrire thukuru mweri cigana, mweri 28 wa kanana wa kana, ũmũthĩ nĩ mweri cigana, mweri 21 wa gatano. Koguo kũringana na ũrĩa mbeca ironeka, cash flow no irathiĩ kĩrekagĩrĩrio. Ũguo hathaithi andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ tũtige gũthũkio meciria mũno ĩ, nĩ arĩa tũngĩenda mbeca kĩmanjĩka gĩothe rĩ kĩigagĩrĩrwo menda-inĩ. Nginya last time ti othe maranengerirwo mbeca na ndaigua atĩ tamu yathira nĩ yathira. Ngarana kũringana na mathabu marĩa marĩ kuo rĩ, mwana wa secondary abatiĩ kũheo 10,22,500. Thaa ici mwaka ũcio ũrathirire rĩ, nĩ ũndũ wa ũnyihu wa ũkunderu wa mbeca bũrũri-inĩ rĩ, gĩkabu kĩa bũrũri gĩkĩaga kũiyũra rĩ, twakinyirie ciringi 17,500. No Ngarana reke ngwĩre, ndaingĩra gĩtĩ kĩa mbunge Nyĩrĩ rĩ, thukuru ciakwa cia day bithi ya irio cia ranji na mwarimũ wandĩkĩtwo nĩ bodi na maĩ mahũthĩkire gũkĩra mbeca iria iheanĩtwo nĩ thirikari yarĩ ciringi 15,000 mwaka. Ndeta arutani na maciamani ma bodi na PTA twaikara thĩ rĩ, ngĩmera mathirĩ maya nĩ manene mũno, thukuru ici citũ nĩ ikũgũithio nĩ mathirĩ. Njĩra ĩmwe nĩ mũthiĩ mũrore mũhũthĩrĩre wa mbeca. Mathiĩ maikara thĩ marĩ oikirĩ, nĩ twahotire gũikũrũkia bithi kuma ciringi 15,000 ĩgĩũka ciringi 12,000. Na koguo rĩrĩa kwagĩa na ũkunderu rĩ, no nginya ithuĩ tũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra rĩ, tũrore mahũthĩro maitũ. Mwash nĩ discussion ingĩenda tũthiĩ na mbere na gũkĩmĩaria, tondũ nona tarũ thĩna nĩ atĩ mbeca icio ciagire nĩ twaga 5,000 mwaka ũcio ũrathirire, nĩ tũrahingũrire thukuru, nona andũ no makithitĩra mbere na kwaru. Na nĩ tondũ wa mahinda no tũremwo nĩ kũhinyia ndeto ĩno mũno. No ũmenye hĩndĩ tũkĩnyihia gũkũ rĩ, no tũra renovate State House, no tũra renovate kũndũ kũrĩa kũgera, tũrahũthĩra billions of money, ũkarigwo nginya priorities citũ mũno rĩko. Budget-inĩ ya bũrũri rĩ, ministry ya gĩthomo rĩ, harĩ ciringi 100 rĩ ĩranengerwo ciringi 28. Koguo rĩ, honge ici ingĩ ciothe cia thirikari rĩ iragayana ciringi 72. Nĩguo na bado ona tũmĩnengerete kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene kĩa mbeca ciothe cia bũrũri rĩ, bado kũrĩ ona kĩ. Na koguo rĩ, mabata maitũ nĩ manene, nĩ maingĩ gũkĩra ũhoti witũ wa kĩmbeca.
andũ aitũ mangĩenda twĩke atĩa ũhoro wa kũ renovate cikaro iria cia mũnene na andũ matige kuga mũnene arĩ gũkũ Nairobi arĩ haha State House athiĩ Nyĩrĩ arĩ Sagana athiĩ Mombatha arĩ State House roji ya Mombatha athiĩ na gũkũ Western arĩ State no nginya renovate ucio thĩ rimwe na gũtirĩ na mbeca rĩu rĩ tũgũtiga gĩthomo kana tũgũtiga renovation korwo irekwo ciothe o rĩmwe rĩ tũrĩ budget ya kaigana ya gatatũ nĩguo koguo itinekwo ciothe o rĩmwe andũ aitũ rĩ mangĩenda mũtongoria wa bũrũri witũ rĩ harĩa atwamũkagĩra ithuĩ tarĩu githĩ tũtirĩ na mũthenya wa Madaraka Day mweri ĩmwe githĩ ndĩreciria gakorwo Homa Bay auma Homa Bay rĩ ageni arĩa gakorwo etete rĩ nĩ ametagĩra ranji o ũrĩa etanaga gũkũ Nairobi State Roji rĩrĩ na kũu rĩ andũ akũ mangĩenda makore ihana atĩa tũgĩe na ndereti ĩyo nĩgetha tũiguanĩre ta bũrũri atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ tũthondeke mũciĩ ũyũ twarĩkia kũũthondeka rĩ mũciĩ ũkabatara gũthondekwo rĩngĩ thutha wa mĩaka ĩigana atĩa tanyitĩrĩra ũguo tũrĩ nake Raila Odinga na ndareka ciakwa nĩ ciathira complete actually ndeka ciene Raila Odinga arauga mbeca ici mũratinda mũgĩka public participation NGCDF atĩ mũnengerwo ciĩkĩrwo gatiba-inĩ mbeca ici inengerei governors nĩgetha macinya vale inyuĩ mũtigĩrwo oversight na mũtigĩrwo kĩndũ kĩretwo kũrũgamĩrĩra na gũtũthondekera mawatho Raila Odinga rĩ rĩrĩa matindĩkaga BBI nĩ mekĩraga CDF thĩinĩ wa katiba Raila Odinga rĩ rĩrĩa mararĩ na cikaro cia NADCO nĩ mekĩrĩte CDF thĩinĩ wa katiba rĩu tondũ CDF ndĩrekĩrwo katiba kũhĩtũkĩra BBI ĩrĩa arĩ ũmwe wa nene ayo CDF ndĩrekĩrwo katiba-inĩ kũhĩtũkĩra NADCO ĩrĩa arĩ ũmwe wa nene ayo rĩ nĩ ithuĩ ta mbunge na ithuĩ ta mbunge rĩ tũrarĩtiarĩ gũtigana na CDF no tũrauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ andũ a Nyĩrĩ mathiĩ thukuru ĩtagwo Nyamacaki marore wĩra ũrĩa tũrutĩte na mbeca ciao cia CDF manjĩre kana no mende mbeca icio inengerwo gavana Mũtahi wa Kahiga twathiĩ rĩ maroigire matingĩenda tũrĩkie mere matigwo naga reke njĩre andũ aitũ matigwo na wega na ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ maũndũ maya mamwe tũrona kuma kũrĩ ithuĩ ateti ndakorwo nĩ ndĩreciria nĩ ngũnyitwo nĩ hetwo hinya wa watho gũthiĩ igoti-inĩ na gwĩtia kĩndũ gĩtagwo bail anticipatory bail atĩ mũthigari ndakanyite anyenda anjĩte igoti-inĩ ndĩtware ndĩraga kũhũthĩra gacĩra kau ka igoti-inĩ kĩ ngwĩre umĩre nja tũhũrwo na tear gas tũhinge biacara mĩkora yone njĩra cia kũiya biacara andũ aitũ rekei ndĩmũthaithe nĩ kaba niĩ ta Maina wa Mathenge rĩ nĩ kaba nĩ ũrĩa nyendete bũrũri ũyũ rĩ handũ ha kũũcina rĩ nĩ kaba ngaga gĩtĩ nĩ kaba njehere gĩtĩ-inĩ gĩa ũtongoria andũ aitũ nĩ tũmenyerere bũrũri witũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ no ithuĩ amwe aitũ arĩa tũrĩ ũnene-inĩ rĩ tũrĩ na mabũrũri ma kũũrĩra no we ũrĩ wĩtemere Nyĩrĩ na nĩ kanyũmba gaku karĩa ũrĩa kahana njoke ngũhe 300 umĩre ũrũrũngane igũrũ rĩakwa ndikanyitwo ndagũthaitha ndũgetĩkĩre njĩra thiĩ igoti-inĩ igoti rĩrũgamie kũnyitwo gwakwa tondũ ndĩmwĩtĩkĩrie nĩ watho gwĩka ũguo tekio nĩ wega mũno makĩria Mohesh na nĩ twatengera mũno na nĩ njũĩ mahinda no tũkuona mahinda mangĩ nĩgetha tũgĩcire tuma na DMM Mheshimiwa Maina Mathenge kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ kana kũrĩa kuma kũrĩa Nyĩrĩ town ndikũrĩa mahinda mũno tondũ nĩ hĩtũkĩtie Nonsizo Yarere Mwaro Ngai njega.